Aitũ harĩa marĩ, na mũno mũno arĩa marĩ kũrĩa kaũntĩ ya Rware, kũrĩa niĩ nyumĩte. Okay. Karibu sana, Mr. Thank you Nene. very much. Nĩ gĩkeno ndĩ nakĩo kĩingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. It is a pleasure, na tũgwĩciria nĩ tũkũgĩa na ndereti njega mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno makĩria, na ndĩmũnyite ũgeni oro rĩngĩ. Reke ngorwo ngĩambĩrĩria haha, tondũ mheshimiwa, mũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo mũgĩcugurikĩra maũndũ megemainie na atumia na airĩtu, na ũmũthĩ uma mũthenya wa gũkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ makinya marĩa matacũkĩtio guoka nĩ kũgimaria airĩtu, na ndakorwo ngĩona maũndũ matiganĩte magĩkĩtwo. Hihi nĩ tũkinyĩte harĩa harĩho kana no tũregucia na thutha? Ĩĩ, no tũregucia na thutha. Ah, nĩ tũkwenda gũteng'ateng'era. Ta rĩu ũhoro ũcio wa kũgimaria airĩtu nĩ ũhoro bũrũri wothe wa Kenya ũbataire gũkorwo ũninĩte. Tani nĩ ngenaga mũno kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ-inĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire, na nĩ kũgimara kwa airĩtu kũnyitanĩte na gĩthomo kĩa airĩtu, gũkanyitana na airĩtu kũhika matakinyĩtie mĩaka, na nginya kwambĩrĩria kũheo ciana tene. O ũguo nĩ makinya maingĩ. Ta rĩu airĩtu arĩa mekagwo FGM, ũgakora no matathiaga secondary, no mahikaga matakinyĩtie mĩaka 18, makanjia kũheo ciana tene. Alafu rĩu kuma hau mũndũ aingagĩra ĩrĩa line below poverty. Mũtumia wothe nake wanjagia kũheo ciana tene mĩaka ĩtakinyĩte na wagĩte gũthiĩ college, nake rĩu rĩrĩa tũgatara andũ arĩa matarĩ mbeca, arĩa athĩni, food insecure homes, mathĩna macio nĩ maingĩ. So nĩ ndĩrakena Kenya nĩ ĩthiĩte makinya mega, na kaunti imwe nĩ 0% FGM, ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, na president nĩ arenda ũhoro ũyũ wa kũgimaria airĩtu ũninwo Kenya by 2022. Ah, na nĩ ndĩrakena rĩu ũguo mauma Isiolo, ũguo nĩguo makugaga atĩ 2022 president witũ akĩrĩkia na agĩtara legacy ciake, legacy ĩmwe nĩ atĩ nĩ agakorwo aninĩte FGM kũrĩa Gĩthii, kũrĩa North Eastern Province, kũrĩa kwa Maathai, kũrĩa West Pokot, kũrĩa Elgeyo Marakwet, kũrĩa ĩrathiĩ na mbere, ona kũu ĩthire, nĩgetha andũ othe mathiĩ 100% transition to secondary school. Okay. Reke ngorwo ngĩũka harĩ we, bwana Nene, maũndũ-inĩ megiĩ Kikuyu Council of Elders. Nĩ mũkoragwo mũgĩikia mũgambo thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte. Hihi ĩno nĩ ndeto ĩno, nĩ mũkoretwo mũgĩikia mũgambo wanyu, na mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ? Nĩ ngatho mũno, Nũngari. Na wa mbere nyambe njarie ta ithe wa airĩtu, niĩ tondũ gwakwa ndĩ wa airĩtu, nĩ ndĩ, I've only got one son, ndĩ wa mwanake ũmwe, na nĩ ngũrigwo mũno tondũ ihinda rĩrĩ tũthiĩte thutha wa mĩaka mĩingĩ ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ, kwanja kũigua atĩ kũrĩ kũndũ airĩtu maragimario rĩu nĩ ikinya rĩmwe inene mũno rĩa gũcoka na thutha, tondũ niĩ kinya harĩa ngũririkana, kinya mĩaka ya 60s, njũĩ atĩ ũhoro wa kũruithia airĩtu nĩ wathirire. Tũngĩrora areas imwe, ta tuge ta cia Kiambu kũrĩa niĩ nyumĩte originally, ũhoro wa irua rĩa airĩtu nĩ kĩndũ gĩathirire mĩaka mĩingĩ mũno, decades ago, mĩaka hakuhĩ 50 mĩhĩtũku. Na rĩu kũigua atĩ gwĩ kũndũ kũmwe kwanja Gĩkũyũ-inĩ gũcokereire kana gũtigarĩte maũndũ ma irua rĩa airĩtu nĩ ũhoro ũrĩ ihoru. Mbara ĩno nĩ ĩrũĩtwo mũno nayo nĩ makanitha, na nĩ ĩrũĩtwo mũno nayo nĩ community generally, na tuge ũhoro ũcio kinyagia athuri ta ithuĩ ta Kikuyu Council of Elders, ona gũkorwo hihi kũrĩ sections imwe tũiguaga ta mangĩkorwo marĩ positive na ũhoro wa irua rĩa airĩtu, ithuĩ tũtinyitanĩire na we are, tũkoragwo twĩtĩkĩtie very very strongly atĩ irua rĩa airĩtu rĩtiagĩrĩire. Okay, ũcio nĩ mũrũgamo wa Kikuyu Council of Elders. Ũcio nĩ mũrũgamo official wa Kikuyu Council of Elders. Okay. Yes. Reke njuke harĩ we, mheshimiwa, tondũ nĩ wĩra mwega mũkoretwo mũgĩkĩrutana mũno makĩria thĩinĩ wa bodi ĩrĩa ya gender, tondũ hau gabere nĩ tũrakorwo tũkĩigua ciugo kana maũndũ maingĩ magĩthiĩ na mbere, na mũno makĩria megemainie na irua rĩa airĩtu, na nginya gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri twanakorwo tũgĩka ng'ano kũrĩa ũguo mwena wa Meru, mwena wa Tharaka Nithi na kũndũ kũngĩ. Hihi nĩ kĩĩ gĩkoragwo gĩkĩmũgucia na thutha, tondũ ta kũu Meru, Tharaka Nithi, maũndũ macio no marathiĩ na mbere, tũkiuga Kiambu gũtirĩ, kũrĩ kũndũ kwĩna maũndũ ta macio? Mwathiĩ kũu, nĩ kĩĩ gĩkoragwo gĩkĩmũgucia na thutha gũkorwo mũkĩhũrana na ndeto, na nĩ atĩa mũreka? Kĩtuge andũ aingĩ nĩ maugaga ũhoro wa ũndũire, kana ĩrĩa twĩtaga culture na traditions, na gũgakorwo kũrĩ andũ manyitĩte mũno maũndũ mamwe, na kĩndũ kĩngĩ nakĩo twĩtaga patriarchy, atĩ ĩno yarĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma atimia maikare marĩ thĩ na maikare matakumĩra na maikare matagũkinya makinya ma ũkũria marĩa makwendekana. Rĩu koguo kũrĩa bado marenda atimia makorwo marĩ thutha, nĩ makorwo makĩnyita ũhoro ũyũ mũno, na kũrĩa culture ĩrĩ strong, na kũmwe nakuo nĩ kũrĩa marorĩra watho. Rĩu cibũ akaremwo nĩ kũmanyita kana watho, tondũ rĩu nĩ gũkĩrĩ watho wa gũtiga kũruithia atimia. So no twende akorwo nĩ kũrĩa Mount Kenya yothe, ona aya Meru na Tharaka Nithi, onao magĩtige maũndũ maya, nĩgetha kaunti citũ 11 gũkorwo gũtirĩ na ũruithia wa airĩtu. Nĩgetha tũhote rĩu gũthiĩ tũkĩnyitaga bũrũri ũyũ ũngĩ. Ona Ikamba gũtirĩ irua rĩa airĩtu kũndũ kũingĩ. Rĩu Gĩthii ona Nyanza kũndũ kũingĩ gũtirĩ irua rĩa airĩtu. Kwanza acio ona matiarĩ nginya irua rĩa athuri tiga rĩa airĩtu. Nyanza, so rĩu ũgakora Gĩthii na kaunti imwe, nĩgetha kaunti ta rĩu nuthu ya kaunti ĩkorwo ĩrĩ zero, nĩgetha rĩu tũtigwo na ici ingĩ 23 tũkĩrũe na ũhoro ũyũ wa FGM. Kaũndũ kangĩ nako nĩ karĩa twĩtaga gender based violence. Ũmenye ũruithia wa airĩtu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma kũhũra atimia kana haro cia atimia, gender based violence. Koguo no twende nake Director of Public Prosecutions na DCI na borithi IG nĩ manyitanyitie watho, ũgakora maũndũ maya ma ũndũire matiroywo ta ũrĩa tũrarũa na corruption kana ta ũrĩa tũrũaga na haro ya terrorism. Ona haro ĩno ya gender based violence, ta rĩu o ũguo kuma rĩu kũruithia kwa airĩtu nginya kũhũra atimia, nginya kũmacina, nginya rĩu femicide, ta ũrĩa rĩu mũirĩtu ta ũrĩa wa ndagĩtarĩ oragirwo kũrĩa Eldoret University, ũgakora femicide, maũndũ maya mothe mathiaga matwaranĩte. Koguo rĩu ithuĩ ta andũ a Kenya tũngĩrega maũndũ maya moru nĩguo wega, nĩgetha rĩu tũnyite maũndũ marĩa matũkoniĩ. Ta rĩu tũthiĩ ũrĩmi wa kahũa, akorwo nĩ ũrĩmi wa kahũa no nginya tũrĩme kahũa tũrĩ ithuothe, akorwo nĩ ũrĩmi wa cai no nginya tũrĩme cai tũrĩ ithuothe, akorwo nĩ ũrĩmi wa iria nĩ ithuothe, akorwo nĩ gũkorwo na 100% gĩthomo nĩ ithuothe. Rĩu nĩwona tũtingĩkorwo twĩna andũ amwe tũtigĩte na thutha na no tũrauga atĩ bũrũri nĩ ũrakũra. So ithuĩ ta National Gender and Equality Commission, maũndũ maya nĩ tũrũaga namo mũno mũno mũno, na nĩ mathiĩte ũguo nginya gũthura atimia ũtongoria-inĩ. Ta rĩu gũkũ Meru matirĩ mathura ona MP mũtimia. O ũguo manyitĩte kũruithia kwa airĩtu, noguo maregete kũnyita ũtongoria wa atimia. Maũndũ maya magĩthira mathiaga mathirĩte, mathirĩte, mathirĩte. Kũrĩa gwathirire ũruithia wa airĩtu nakuo nĩ mathuraga atimia. Gwitũ Nyĩrĩ atimia nĩ mathuragwo, Kiambu atimia nĩ mathuragwo, Murang'a atimia nĩ marathurwo. Rĩu tũgathiĩ ũguo tũgĩthiĩ society ĩgĩthiaga na mbere nginya rĩu tũtuĩke modern society, tũtige gũtuĩka traditional society. No tugaga maũndũ marĩa mega ma ũndũire, ta rĩu gũkũ gwa kũracia na gũkũ gwa kũguraria, kũrĩa kwega gwa gĩkeno gũtarĩ na mũndũ ũratigwo akĩrĩra, kũu reke tũikare nakuo, no kũrĩa kũratiga andũ makĩrĩra, kũu twehere. Ndĩrona. Ngwĩciria no ngari ithuĩ ta Kikuyu Council of Elders, kũrĩa niĩ ngoragwo ndĩ national organizing secretary, wa mbere tũkoragwo twĩna maũndũ matatũ na thĩinĩ wa itugĩ ithatũ. Tũkoragwo twĩ family based, tũkoragwo na Elders Council, na nĩ tũkoragwo na Women's League, na nĩ tũkoragwo na Youth Wing, which ĩtaũrĩtwo na Gĩkũyũ nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na thingira, na tũgakorwo na nyũmba, na tũgakorwo na ciana citũ, both cianake na cia airĩtu. No kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa maũndũ maya matatũ, because that is a trinity, o ta ũrĩa tugaga nyũngũ ya Mũgĩkũyũ ndĩhĩaga na ihiga rĩmwe kana mahiga merĩ, no mũhaka wĩkĩre matatũ. That is how ũngĩhota gũthondeka a complete home. Na tũgacoka tũgathiĩ hau, the second trinity nĩ maũndũ marĩa matatũ, itugĩ ithatũ iria twĩrũgamĩtie, na kĩmwe nĩ kĩa ũndũire, nĩkĩo kĩu gĩagwetwo nĩ mheshimiwa. Na nĩ wega mũno, thengio nĩ mheshimiwa nĩ ũndũ wa ndeto icio waria. Na njuge atĩrĩrĩ, ũndũire witũ nĩ kwĩragwo kũrĩ ũndũire ũtatũire, na ũhoro wa FGM nĩ ũndũire ũmwe ũtatũire na ũtagĩrĩire. No nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũire rĩ nĩguo definaga mũndũ, tondũ ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩguo ũmenyaga atĩ ũrĩa nĩ tata, ũyũ nĩ tata, ũrĩa nĩ maitũ, onakorwo nĩ maitũ mũnyinyi kana nĩ maitũ mũkũrũ, ũyũ nĩ baba, ũyũ nĩ mũrũ wa baba, ũrĩa nĩ mũrũ nĩ mwarĩ wa baba. Na twakinya hau rĩ, nĩ important tũhote gũtĩa ũndũire witũ, tondũ ũcio kũu nĩkuo tumĩte. Ona tũkĩ-embraceaga kana tũkĩrehaga on board maũndũ marĩa mekuo rĩu, mũtũrĩre ũrĩa wĩkuo rĩu, no mũhaka tũririkane kũrĩa tumĩte. No atĩrĩrĩ, ithuĩ ta athuri nĩ twendaga kũririkania andũ atĩrĩrĩ, harĩa tũrĩ, ũndũire kana culture nĩ dynamic, ĩthiaga ĩgĩcenjagia. Nĩ mũtũrĩre ũhoyaga mĩtugo kuma kũrĩ andũ angĩ, mĩtugo ĩrĩa mĩega, na ithuĩ tũkaheana mĩtugo ĩrĩa itũ mĩega kana ĩrĩa ĩngĩona ĩngĩhota gũtuĩka adapted nĩ andũ arĩa angĩ. Consequently, tũkĩaria ũhoro wa kwanja rĩu ta ũhoro wa female genital mutilation, ĩyo nĩyo kana irua rĩa airĩtu, ĩyo nĩyo ĩtwaranaga na maũndũ marĩa maingĩ mũno moru monekanaga. Na ũngĩkarora mĩciĩ mĩingĩ, unfortunately, kũrĩa kũ practiceagwo kana kũrĩa airĩtu maruithagio, unfortunately, na nĩ mũtino mũnene mũno atĩ ndũkona ndeto ĩyo ĩkĩonekana thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mĩciĩ ĩrũgamĩte wega. Kaingĩ na kaingĩ mĩciĩ ĩrĩa ya andũ arĩa matarehota, kaingĩ nĩkuo kuona kwĩna genital female mutilation. Na ũndũ ũyũ nĩ ũthiaga ũgakĩrehe kinya ona akorwo nĩ ciana icio, gũtuĩka atĩ ona nĩ ciaigua atĩ nĩ ciagimara. At a certain stage ikarorwo nĩ anake kana arũme a itũra, makoneka nĩ magimara, nĩguo kuona magĩthiĩ ona akorwo nĩ rape, kana ũkona mũirĩtu nĩ ahikio ona atakinyĩtie matukũ, na ũhoro ũcio nĩ tragic. Na ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũsupportwo nĩ section ona ĩmwe ya society. Na ithuĩ ta athuri a Kikuyu Council na rũhonge rwitũ rwa atumia na rũhonge rwa youth itũ, ithuothe policy itũ nĩ atĩrĩrĩ, genital mutilation in this particular instance nĩ kĩndũ gĩtarĩ na place thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na onakorwo thĩinĩ wa sections imwe cia bũrũri ũyũ wa Kenya ta Coast na Gĩthii na kũrĩa kũngĩ, maũndũ maya nĩ practice. Na twende tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkoragwo tũrĩ na interaction na athuri a communities icio mũno kumagia Ikamba, tondũ gũtirĩ community ona ĩmwe nĩ nyinyi mũno tũtathiĩte tũka interact elders to elders ithuĩ. Na nĩ twendaga kuonania maũndũ marĩa positive ma culture itũ. Na tũngĩkinyĩrĩra handũ tũkũigua atĩ ũndũ ũyũ ndwagĩrĩirwo, tũtiendaga kũbocia andũ arĩa gũtiga mĩtugo yao, no nĩtũmwĩraga, "Hĩ, ũcio tũtiĩkaga." Okay, amba ũnyitĩrĩre o hau mũndũ ũgwĩtwo Bwana Nene na Priscilla Nyokabi. Twambe twĩkĩrĩre o hanini, tũrĩhe mbirũ cigana ũna, tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Ndũkae gũthiĩ haraya. We asked some of 450,000 winners how they felt when they won. And it went like this: Super! Now it's your turn to win. Just go to paybill number 299555. Pick your five lucky numbers between 0 and 9, followed by win as your account number. Choose your bet amount between 20 shillings and 1,000 shillings. Super! Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. Nĩ twacokererio rĩngĩ. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, tũkĩmũrĩka ndereti ĩgiĩ ũgimaria wa airĩtu na makinya marĩa bũrũri wa Kenya ũkĩhotete gũkinyũkia gũkinyĩria rĩu na harĩa tũkĩrorete gũthiĩ na mbere, na ageni akwa makĩrĩ thĩinĩ wa studio citũ. Karibuni sana oro rĩngĩ, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno njega mũno makĩria na ya kũhĩgia a Kenya o ũndũ ũmwe na arĩa magĩkĩrĩ kũndũ gũtiganĩte. Na reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, tũragĩkiuga atĩ tũrenda gũkorwo tũninĩte FGM kana ũgimaria wa airĩtu gũkinyĩria mwaka wa 2022, 2022. No nĩ tũrona kũrĩ andũ marakĩgeria gũkorwo magĩcokia bũrũri na thutha, na mũno makĩria arĩa makoretwo magĩtwarithĩria ndeto ĩno mathibitarĩ-inĩ na arĩa makoretwo makĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ na kwendekithia reke ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Hihi mũreka atĩa? Acio a kwendekithia no twende mũno manyitwo, tondũ rĩu ũmenye ona nĩ kũrĩ watho wa hate speech. Ũmenye nĩgetha wendekithie maũndũ mamwe ma ũndũire tũrathiĩ tũgĩtigaga na ũndũire rĩu watho ugĩte ti ũndũire ũbataire kũrũmĩrĩrwo, nĩ ũgũkorwo rĩu ũgĩka mahĩtia, na mũno mũno ũngĩkorwo wĩ mũtongoria. Na ta nĩ njiguaga ũru nĩ ũndũ wa atongoria, tondũ rĩmwe maũndũ marĩa atongoria maugaga timo mekaga. Atongoria aya aingĩ, ona ta rĩu agĩthiĩ, ciana ciao nĩ itithomagĩra gũkũ, macitwarire mũrĩmo. Rĩu mũtongoria we arauga airĩtu arĩa angĩ matwarwo FGM, no airĩtu ake matirĩ gũkũ. Koguo rĩu ake matigathiĩ FGM. Rĩu we arĩtũraga kĩng'ang'a-inĩ eraga andũ arĩa angĩ, akauga atĩ nĩ ũndũire wao. Na nĩguo tũmoragia, na nĩguo twamoragia tũrĩ mbunge, akorwo nĩ ũndũire wanyu rĩ, we ũregete gũtwara aku nĩkĩ? Ũndũire ndũkĩbataire gũkorwo ũrĩ wa inyuothe. Arabu aya maugaga nĩ ũndũire wao, ũguo ngũkwĩraga hĩndĩ ĩyo tuma break, maugaga nĩ ũndũire wao ũgatwara atimia FGM. Rĩu magatwara atimia ao FGM, magacoka o makahikia atimia arĩa matarĩ FGM, arĩa rĩu makahikia atimia a Central na atimia angĩ. Ona anake a Mathai moririo rĩmwe, kũrĩ na study twĩkĩte, kana no mahikie mũtimia ũthiĩte FGM, makauga atĩ aca, no mende atimia mathiĩ na mbere na gwĩkwo FGM, no matirenda gũkamahikia. Rĩu makahikia andũ arĩa angĩ matigire gwĩka FGM. Koguo rĩu rĩ, nĩ ta kũnyua, we ũrauga andũ manyue, kwĩragwo atĩa, drink wine, you preach water You and you drink drink wine, ũka preach maĩ, ũkanyua njohi. Na no twende rĩu elders, ta rĩu ona elders aingĩ o makoragwo makiuga ũndũire wao nĩ ũretĩkĩra, no ciana ciao, tondũ elders aingĩ nao rĩu nĩ magĩtuĩkire exposed nĩ andũ a kanitha, nĩ andũ akĩ, nĩ andũ akĩ. O matiratwara ciana ciao, o marauga o ciana iria ingĩ cia andũ arĩa angĩ, o ũguo Mr James akugĩte, nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩtarehotete, mĩciĩ ĩrĩa andũ matarĩ athomu. So nĩ tũkũhoya ministry ĩno ya gender, ministry ya health, ministry ya interior nĩ ũndũ wa borithi, makinyanĩrie kĩoneki gĩkĩ kĩa president. Reke by 2022 tũkorwo tũkĩarĩrĩria mathĩna mangĩ. Na nĩ Kenya twĩna mathĩna maingĩ, twĩna corruption, twĩna macartel, twĩna economy. Reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra mathĩna macio, na mathĩna macio mendaga atimia na athuri manyitanĩte nĩgetha matwarithie bũrũri witũ na mbere, no ti kũrĩa rĩu atimia marakĩhinyĩrĩrio nĩ maũndũ maya mamwe. Na waciari atimia, ndĩmere atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ mũciari mũtimia ũtwarĩtwo FGM, rĩu ona aya a Meru, no kona thĩna ũrĩa we warĩire, tondũ ta rĩu amwe mangĩtwarwo FGM, ũgĩkinya kũheo mwana, ona no ũbocwo ũheo mwana na CS, ĩgũkorwo rĩu ndũngĩhota kũheo mwana na njĩra ĩrĩa ya natural. Ũngĩkorwo wĩ mũciari wa mũtimia wĩ mwĩke maũndũ maya, nawe girĩrĩria airĩtu aku gwĩkwo, tondũ ona na gwitũ Gĩkũyũ-inĩ nĩgetha gũthire, kanitha nĩ yateithirie mũno, no nao atimia, aciari, our mothers, matriarchs, makiuga ĩhĩ, airĩtu matigũtwarwo FGM rĩngĩ. Koguo rĩu ona atimia aya FGM bado ĩrĩ kwao, aciari atimia nĩ makorwo marĩ a mbere kũrega, nao maithe magĩtũteithĩrĩria nĩgetha maũndũ maya mathire. Na ndĩrakwĩra, tũngĩthiĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũcambaga mũno. Ii, ta rĩu mũthũngũ atakĩũĩ maũndũ maya nĩ marĩkũ, aigua tarĩ kĩrĩa tarĩ Noa, nĩ andũ aya matigirwo nĩ Nuhu, andũ aya matigirwo nĩ Ark. Maya nĩ maũndũ marĩkũ mũreka rĩu in the 21st century, rĩrĩa andũ mararia ũhoro wa mobile telephony technology, ngari European, thuti njega, na inyuĩ mwĩna maũndũ mangĩ gũkũ matigirwo Nuhu akĩhinga ake? Ithuĩ no tũreka maũndũ mamwe, tũtigane namo. Okay. Reke njoke harĩ we bwana nene. Kũrĩ mũthenya tũrĩga gũkorwo tũgĩkava riboti gũkũ gwa Kameme, na kũrĩ athuri mendekithagia reke ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na twarora nginyagia comments ũkona kũrĩ andũ maramanyita mbaru, na wakĩgeria kũrora nĩ arĩkũ ũkona aingĩ o nĩ arũme. Amba wĩheranie na gĩkundi kĩu, andũ matigagĩkiuga nĩ kĩguo Council of Elders magakĩroka mũrakĩaria maita merĩ. Eke tuge wa mbere, ndoiga ĩrĩa ndagweta nĩ position, official position ya kĩama gĩa Kikuyu Council of Elders. However, nĩ ngwenda ku admit atĩ kũrĩ sections cia athuri makoragwo marĩ makĩenda kuga, kana ikundi imwe, na ti ikundi, nĩ andũ anyinyi thĩinĩ wa ciama cia athuri, ũkaigua athuri mũthuri mũna kana athuri maigana ũna nĩ mathi magweta atĩ nĩ kwagĩrĩire, irua rĩa airĩtu nĩ rĩagĩrĩire. No ngwenda kũgweta na ndĩ haha na njuge na ũmĩrĩru handũ-inĩ ha ciama cia athuri thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ atĩ kĩndũ almost 90% nĩ arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa irua rĩa airĩtu. Nĩ ngũririkana kũrĩ section ya anake matũtigire anyinyi, unfortunately, na ndikũkĩenda gũkĩgweta, ndingĩkĩgweta marĩtwa, no nĩ njũĩ anake acio nĩ mathire makĩmisleadwo na magĩthiĩ ona makĩambĩrĩria kũbanga ũrĩa mekũruithia ciana ciao. Nĩ young people, andũ marĩ ethĩ, andũ makoretwo mena young wives na ciana igũkinya handũ igũgĩkinya gũkuhĩrĩria puberty, na ũhoro ũcio nĩ watwĩkĩrire ihoru mũno, especially niĩ, tondũ nĩ ndakoragwo ngĩ na anake acio mũno, nĩ mokaga kũrĩ niĩ kũrĩ ũtaro. No rĩrĩa twaikarire hĩndĩ ĩmwe na mwa thutha wa kuma kũrĩ niĩ, macokire makĩnjĩra, harĩ ũmwe wokire akĩnjĩra ũrĩa mareka, na ũhoro ũcio nĩ wanjĩkĩrire ihoru mũno. Nĩ ndageririe kũmarĩria na njĩra nene mũno as best as I could na kũma dissuade matigane na ũhoro ũcio, na at long last, at least a few nĩ metĩkĩrire ĩyo nĩ njĩra ĩtagĩrĩire. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa maratwarĩrĩria a ciana citũ kana anake aitũ na airĩtu aitũ, kwanja arĩa mena mĩciĩ, matware ciana ciao cia airĩtu makarue, andũ acio ti a wendi mwega, na andũ acio mangĩtuĩrio mũno ũrore motive yao no ũrigwo nĩ ĩrĩkũ, tondũ other than selfishness na kana kwenda gũthũkĩria andũ arĩa angĩ maica, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Na ndĩ haha niĩ ta mũthuri, na nĩ wega mũno tondũ nĩ ũnjĩtire na njũke ngĩarĩrĩrie subject ĩno, ona itarĩ qualified mũno kwaria ũhoro wayo, no nĩ ngwenda kwaria ta ithe wa airĩtu na guka wa airĩtu atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũtagĩrĩire, na athuri arĩa mangĩkorwo matigarĩte thĩinĩ wa Kikuyu community mangĩkorwo makĩ champion kana makiuga ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire rĩ, ndĩmere atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrahĩtĩria rũrĩrĩ, nĩ mũrahĩtĩria ciana citũ, na nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwaga gũkinyũkia ikinya rĩu, tondũ rĩtigũtũteithia mũico-inĩ wa ũhoro. Na mũico-inĩ no mũhaka tũkorwo twĩ a member a community. a community iria ingĩ, the world community, kũrĩa maũndũ matagĩrĩire matiganĩtwo namo. Ta rĩu ũguo thĩ yothe ĩreciria ũhoro wa virus ĩno yumĩte China, Corona. Coronavirus. Na rĩu rĩ, nĩ ũkuona andũ othe attention yao ĩrĩ kũgirĩrĩria thĩna ta ũcio. Ona FGM rĩ, onaguo no thĩna, na ndũngĩkorwo thĩ yothe yerekeire direction ĩmwe ya kweheria thĩna ũmwe, inyuĩ na inyuĩ ga section kana mũkoiga rekei coronavirus yũke ĩno, nĩ tũkwenda kũmenya nĩ twarĩ nayo tene, rekei ĩikare gũkũ. Nĩ ya ũndũire Ĩĩ, nĩ witũ. Ya ũndũire. Ũyũ rĩ, rĩu maũndũ maya rĩ, nĩ coronavirus ĩtetĩkĩrĩtio, ĩtagĩrĩire, na nĩ wega andũ aitũ matigane na ndeto ĩyo. Na korwo hihi session ĩno nĩ kwaria tũraria ũndũ tũngĩthikĩrĩrio nĩ community iria ingĩ, no twende kũmaiguithia atĩrĩrĩ, ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ maũndũ maya nĩ twatiganire namo tene mũno. Na ũhoto ũrĩa makoretwo matũrũmĩrĩire, tondũ ti itherũ nĩ matũrũmĩrĩire thĩinĩ wa njĩra nyingĩ rĩ, ona ũhũri wa biacara, ona gĩthomo, ona gũgĩtonya kanitha, no tuĩka kũrĩ ona maũndũ mangĩ moru tũkĩrĩ namo as a community. No twende matũkobie ũhoro wa kũ reduce FGM, tondũ at the end of the day ona he kĩndũ gĩtagwo social stigma, tondũ ndigwĩciria nĩ airĩtu kũrĩ mũirĩtu ũngĩkorwo ciana nyingĩ igimaraga inyinyi, maybe soon after puberty nĩguo makĩthiaga kũruithio, ona rĩngĩ matakinyĩte. No ndũngĩcoka thiĩ, hihi ndireciria kũrĩ mũirĩtu ũngĩthiĩ ũrie kana we wĩ mũru, athiĩ akwĩge nĩ mũru. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ taboo. Is a social stigma. Na mũndũ mũciari ũrĩa wĩkaga ũguo, ũgeka ũguo mwana waku mũnyinyi, ũririkane mwana ũcio tiga nĩ atangĩgakwĩra thutha-inĩ, mwana ũcio egũtũra na kĩronda ngoro-inĩ, tondũ rĩrĩa akagimara amenye nĩ wa misdirect kana wamũtwarire ũgĩtũma athiĩ makinya atagĩrĩirwo nĩ gũkinya, ngoro-inĩ yake nĩ ĩrĩkoragwo ĩna ruo na nĩ arĩikaraga akũmenete. No age gũkuonia, no at the end of the day no ahĩtĩria mwana waku. Okay, tukĩrĩkĩrĩria ngũkorwo ngĩmuhe kanya oro kanini mũkorwo mũkiuga kiugo kĩa mũico, kĩoneki kĩho gũkinyĩria mwaka wa 2022. Nĩ tũrona ũndũ ũyũ ũthamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ, rũrakĩrwo nginyagia mathibitarĩ-inĩ. Gĩkĩ kĩoneki nĩ gĩgũkinyanĩra, Priscilla? Kĩtuge Tũkĩrĩkĩrĩria. Mandagĩtarĩ namo nĩ marahĩtia, na ti wega ndagĩtarĩ akĩmenyaga maũndũ mamwe nĩ maregetwo nginya nĩ watho. Ndagĩtarĩ nake agatuĩka wa kũmeka. Ta rĩu ona kũrĩ ndagĩtarĩ ũyũ waugaga atĩ ũhoro ũcio wa kũruithia airĩtu wĩtĩkĩrwo. Na nĩ ũru mũno gũcokia bũrũri witũ na thutha na gũcokia ndũrĩrĩ iria ciatigire maũndũ mamwe na thutha. Haha tũrĩ rĩu, ũyũ nĩ mwaka wa 2020, reke tũhoe tũthiĩ na mbere. Mandagĩtarĩ nĩ monete harĩ gĩtũmi kĩega gĩa kũruithia athuri, na athuri gũtuĩkaga ona maica mao nĩ mateithĩkaga marua na afya yao ĩgateithĩka. Gũtirĩ wega wonekire wa kũruithia atimia, na mandagĩtarĩ nĩ monete ũguo gũtirĩ wega wa kũruithia airĩtu, no nĩ harĩ wega wa kũruithia anake. Rĩu nona ithuĩ ũndũire witũ nĩ wĩtĩkĩrĩte anake mathiĩ na mbere na kũrua. Reke twĩtĩkĩre atĩ nĩ tũkinyĩte makinya na ũndũire witũ nĩ ũcenjetie, na kũrĩa gũtarĩ kũracenjia rĩ, onakuo gũcenjie. Rĩu o ũguo twatigire kũruithia airĩtu, twĩtĩkĩre airĩtu mathome, twĩtĩkĩre airĩtu mathiĩ nginya university, twĩtĩkĩre airĩtu marute wĩra, twĩtĩkĩre gũthura airĩtu kũrĩa mararũgama MCA kana MP kana governor, na twĩtĩkĩre ũtongoria wa athuri na atimia o ũrĩa kwarĩ, o ũrĩa mĩciĩ yarĩ, o ũrĩa mahiga matatũ manyitagĩrĩra nyũngũ. O mahiga macio matatũ, reke manyitĩrĩre nyũngũ itũ ya ũgĩkũyũ. Na onani no hoe toguo James arauga atĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ reke irũmĩrĩre, nĩgetha twathiĩ gũtara atimia mawakiri matigagĩkorwo no atimia a Gĩkũyũ no mathomire. Reke gũkorwo nginya na Samburu, gũkorwo na Turukana na Elgeyo Marakwet, no othe makorwo matigĩte ũhoro ũyũ wa kũruithia atimia, na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩkinye makinya marĩa tũkwenda. Nĩ tũrĩũka harĩ cira ũngĩ mũritaritũ kũrĩa gwitũ wa kũhe atimia mĩgũnda. Rĩu reke tũtigane na macira marĩa maritũ, maya matarĩ maritũ mũno rĩ, reke tũmarekererie, nĩgetha rĩu tũrĩhota BBI ĩgĩũka rĩ, tondũ na BBI na ithuĩ tũkĩrĩ o kũu thĩinĩ rĩ, nĩ tũrenda tuone ka gĩtĩ mũndũ arũgama gavana akarũgama na mũtimia, mũndũ arũgama president akarũgama na mũtimia. No tũrĩenda hangĩ naho ha maithe maitũ namo matige gũtũtwara ũhiki tũtarĩ na kĩndũ. Na inyuĩ rekei tũkahika twĩna kanyamũ, rekei mũndũ akahika na kamũgũnda gake, ti kũhika ũtheri. Rĩu ũguo tũhikaga ũtheri, ũmenye noguo rĩu nderwo ũkĩra ũinũke, mũndũ ndiagĩũkire ũtheri. Airĩtu No nĩ arore ingĩũka mũno. ndĩ na taitũ rĩ, no ũngĩingata mũndũ wĩna taitũ. Okay. Ndĩmũcokerie ngatho mũno makĩria. Kiugo kĩa mũico, sekondi cigana ũna, ũgaire sekondi yaku ĩmwe. Ĩĩ. Ngwĩciria ũndũ ũmwe mũnene mũno nĩ atĩ niĩ nĩ ngũigua ihoru mũno atĩ kũrĩ ndagĩtarĩ mangĩkorwo makĩringĩrĩria andũ atĩ kũrua kwa airĩtu, kũruithia airĩtu nĩ kwega, tondũ ũũ kũronania kwaga professionalism. Ũhoro wa professionalism nĩ yathirire, na ũndũ ũyũ gũkorwo ũrĩkiumana na mandagĩtarĩ, ingĩra mandagĩtarĩ macio atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩte na rĩu nĩ mũrate ona gĩthomo kĩrĩa mwathomire kĩa ũndagĩtarĩ na ya gũteithia mũtũrĩre na muoyo na health ya andũ rĩ, rĩu ĩyo nĩ mwaikia out of the window. Na ũndũ ũcio wĩ ihoru, na maũndũ maya maronania atĩrĩrĩ, kũrĩa twerekeire, ona ũndũ ũrakiuga mwaka wa 2022 2023 rĩ, tũngĩthiĩ na makinya maya, professionals matuĩke atĩ nĩo maroiga nĩ kũruo rĩ, ngwĩciria mbara ĩno no ĩkorwo ĩ nditũ mũno. No tũkũhũpu atĩrĩrĩ, andũ a wendi mwega, makanitha, athuri, atumia, rekei tũnyitane mbara ĩno, tũrũe nĩgetha mũtũrĩre wa ciana citũ rĩ ndũkae gũtuĩka wa gũthũka. Rero mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra, reke ndĩmũcokerie ngatho mũno makĩria nĩ gũcera gũkũ gwa Kameme TV. Ngetwo Nũngari wa Kamau, ndikuongerera ũndũ kana kũrutaruta. Ndĩmũcokerie ngatho mũno makĩria tumana wa Njikũ wa Njũgũ, na tũkwendithirie ũtukũ mwega nginyagia mũthenya wa rũciũ. Raria thayũ, Ngai njega.